thank you. Uko no gikeno tuna gikeno kingi muno tuna Mheshimiwa Jude Jomo mubunge wa Kiambu town. Hena mundu andumire SMS etagwo wakiri wa kagu ni wa Kiambu ajira gucokeria ngatho wira ni mwega wira ucio warutire no ajira nguria atiriri he kaundu hi mungiko mugiciria muri tatongori uhoro wa airtime ya thimu kuke watho wakuga atiriri kono kuhoteke airtime ya thimu nayo ri nona tondu ringi ni gwikira ndienda kweta kambuni cia thimu ringi ni gwikira airtime ya igana kana magana meri kana okiria wahotithio igathira na ndona menya agithira atia no kwata kugia na watho wa muthemba ucio mundu ginake ndona watu SMS etagwo munene nake aroria uhoro wigie school fees no kugia watho wa school fees yani watho wa idiria tu huthiraga kana tuguraga muthenya yona nginya indo ta gas ya ukiruga na maundu mangi ta macio uhoro wa airtime najuite itatari maita maingi ona ni gari experience no kirengwa na te ndukata kuruta mawira mothe bibi mundu ungi no ehoro toyu mundu kuhota ku understand uhoro ucio na technology eyo makeria urorwo na kwa undani nigetha umenyo uria ungihota gwikwo uhoro wa school fees ujikane ati githomo kiriu kia primary thirikari ni werihaga githomo kia secondary thirikari ni urariha mbeca iria nyingi especially day school igatigiria aciari mbeca nyinyi na tuna muheo ati kahinda gatari coho githomo giothe ona gia secondary kirikoragwo ki free hatire ndururu na ere kumucaria ri gura uniform mwana agathie thukuru na ni jwetu gukinya hau na nigucokeria Mheshimiwa Uhuru ngatho tondu urutite wira ucio munene muno wa ku make sure ati ciana ni irarihirwo mbeca nyingi thiini wa thukuru tondu ria mwana tukite narihirwo hakuhi ciringi 13,000 o mwaka ri na rigi school fees ya mwaka ni kindu 16,000 ri no igo muciari atigirwo mbeca o nini na hihi akigure uniform na akimenya mwana kiria ekuria uhoro wa gas ona watho ni ndirarehire amendment thiini wa bunge tondu ungiririkana riria budget ya hitukirio ri bei ya maguta matawa ni ongererekire na yongererekire niki tondu maguta matawa ni mo maroywo ni aria mikora iria ikoragwo thiini wa industry ya maguta makoya maguta matawa magatukania na petrol magatukania na diesel nigetha mahote kwendia na baita nene diesel icio na maguta mau na magithukia injini cia ngari na maundu ta macio riu nigetha uhoro ucio komesho wa guthukia maguta ri bei ya maguta matawa ikiongererwo duty nigetha ya mone maguta mena goro matige guthukia diesel na petrol koguo bei ya maguta matawa igikatia ikiambata no andu aingi aria mahuthagira maguta matawa ri ti acio ma aguthukia petrol ni wajiko agikira stove akarugira mwana wake agikira tawa ukamuhe utheri koguo ni age iguru koguo ri ona ko itwa ima mundu uyu urathukia maguta urathukia petrol maguta ma guthukia ri nitwa tuma Wanjiku age maguta ma kuruga nitwa tuma maguta ma Wanjiku ma kuruga magie goro koguo tukakiuga atiri na ithu no muhaka tucarie kanyamu kangi karia Wanjiku nake angikihuthira nigetha hote guteithika so ngirehe thiini wa miscellaneous amendment bill ngirehe amendment ngiuria bunge atiri nituikurukie bei ya gas nyihirio duty nigetha Wanjiku hote gwika atia kuhuthira kuruga na gas watho ucio ni hitukitio na gas ni president ni bei ya gas ni reka atia ni guthie thi nigetha tu compensate haria maguta ma batire na no gakera muno ni horo ucio tondu ni uru gukimuhinyiriria na wakimuhe matuguta gwa kuruga ri na kwa mwira na kari nari korwo abunge othe maruta wira tawe nari korwo aria twathurire a Jubilee no marute wira tawe no mahote ni marutaga tutakigua mawatho marehete marateithia mwananchi kana ni aria mareha mawatho mangi matari tuhitukagia mawatho o muthenya na mawatho manu maguteithia bururi na njira tofauti kwi mamai ko me popular kwi mangi makoma matari popular tawende ari mucemanio handu na twaragia ndirerwo ngingerie guthondeka watho tuongerere mathaa ma kunyua njohi ukona atiriri kwina andu mena bata wa kuongerera mathaa mau ma kunyua njohi na kwina angi mwena uria ungi mena mangiugo na manyihio makiria koguo o watho wi andu aria makomena mena interest naguo etatura tiri Mheshimiwa Jude bururi utongagio niki na bururi utongagio ni itonga kana ni athini
bururi utongagio na ndora maikaraga thiini wa bururi ucio mari othe me hamwe na niguo ngugweta te hanga gwatiriri angikorwo tukona bururi witu utongeri no muhaka to make sure ati nginya mundu uria wi haria thi piu ni atonga ni ndira bururi wa China in fact thutha ndahitukia muswada uyu gitwo thi mucemanio China wari wa abunge a mabũrũri maingĩ na ndĩrenda gũthiĩ present paper ya kuonania ũrĩa interest rates cia igũrũ ira affect kuhingia wa goals iria 17 ciĩtagwo strategic development goals iria hĩtũkĩte nĩ United Nations SDGs na thĩinĩ wa China nĩ mageretie mũno onao kugeria kuhingia SDG icio na ndathire na present paper ĩmwe na also ngĩthoma maũndũ maingĩ mũno bũrũri-inĩ ũcio tondũ thutha wa mũcemanio thirikari ya China nĩ yatũtwarire matũũra tofauti gũtuonia maũndũ maingĩ na ũndũ ũmwe ndathomire nĩ ũhoro ũcio wa poverty alleviation na wĩ bata mũno tondũ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ wona twamũkĩria nĩ twahota gũkĩria nginya ũrĩa wĩ hau mbere kidogo nĩ ngũririkana the chairman wa board of governors ya Kanunga High School kwĩndĩ twari na thĩna ũcio tũkona kĩgerio gĩtiroka wega umuthi mwaka ũyũ mahĩtũka ũyũ ũngĩ magaikũrũka mamba oguo na arabu na average ndĩarĩ njega na tũgĩta andũ kadhaa experts tũgĩthiĩ handũ mũcemanio mũthenya mũgima tũkĩgeria gwĩciria neta tũgwĩka nĩgetha tũhote ku improve performance ya thukuru ĩyo na mwarimũ ũmwe agĩũka akĩanalyze kĩgeranio kĩa mĩaka kadhaa agĩtura niĩ ndona ũndũ ũmwe ati ungirora kuri ura kĩgerio gĩkĩ gĩkĩtwo ukoya andũ arĩa mahĩtũkĩte wega mete acio nĩo mũtwe arĩa meha gatagatĩ mete acio nĩo mwĩrĩ arĩa me mũthia acio nĩo mũtongoe ndacora nyamũ ĩno ndona atĩ kongo nĩ kanini kamwĩrĩ nĩ kanenanene na mũtongoe munene muno koguo nyamũ ĩno yanyuĩrĩtwo examination rĩ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩthiĩ na mbere tondũ mũtongoe nĩ ũgũkĩte atĩa nĩ ũcio njuĩrĩte na kũrĩa koguo andũ ha mũconcentrate na gũthondeka mũtwe wagĩrĩrĩ ningĩ mũ advise mũconcentrate na kunyihia mũtongoe mũtongoe ũrĩa twara was impossible nĩgetha ũke thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩgetha mwĩrĩ ũnene hote gwĩka atĩa gũthiĩ tũngĩoya the same analogy tũmĩtwara thĩinĩ wa economy itũ tũcore economy itũ tuge atĩrĩrĩ ici nĩcio itonga tũcore kamũtwe kau na ndarora thĩinĩ wa Kenya rĩ kamũtwe gaitũ nĩ kanini mũno kadũ arĩa mena cio ũcoke nĩ anini ũcoke woe andũ arĩa me middle income arĩa marethũkũmĩra tũbeca biacara nini kĩ makĩrĩ oho no ti ingĩ mũno no andũ arĩa mara mbeca nini biũ rĩ iria ciĩtagwo less than $1 a day rĩ na nĩo mũtongoe witũ rĩ nĩ aingĩ mũno nĩ waingĩ mũno na niĩ wĩtĩkio wakwa nĩ atĩrĩrĩ o toguo twekire thĩinĩ wa bodi ya cukuru na nĩ twathire nĩ twahotire kũnyihia mũtongoe ũcio thukuru ĩyo twarĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ andũ arĩa manyitaga D and below nĩ anini mũno na wona mambata rĩ matũmaga arĩa nao mekũrĩa gatagatĩ rĩ nao makahota kũrũga magathiĩ mũtwe tũngĩhota kũnyihia mũtongoe witũ thĩinĩ wa bũrũri witũ mwĩrĩ witũ nenehe ona itonga iria ci harĩa mbere nacio nĩ ikũneneha makĩria kũgereria gũcora no ndikĩrĩ mũcori mũno ndona kamũtwe kanini kĩmwĩrĩ kĩnenanene mũtongoe ona ndũnaiganĩra karatathi gaka thĩna wa mũtongoe ũyũ waku nĩ mũceke atunguhie mũtongoe ũcio mũtongoe ũyũ rĩ no mũhaka ũnore rĩu mũtongoe ũkaigana ũũ rĩu mũtongoe ũkaigana ũũ mweri na njĩra nyamũ ĩyo gũthiĩ ku gũtirĩ kũndũ ĩngĩthiĩ mũtongoe nĩ kĩaneneha na gĩatunguha tondũ rĩu nyamũ ĩno ũngĩcoka ũkĩmĩĩkĩra tũmagũrũ rĩ ũkĩre tũgũrũ hau rĩ tũu nĩ tũgũrũ rĩ ĩgũthiĩ ku rĩrĩa akĩgwa na kwĩnĩ wa mũthwa kwĩnĩ wa mũthwa aikaraga ũguo ageterera areherwo indo koguo aya megũkũ nĩ waingĩ no nginya tũmenye ũrĩa mekuma haha moke kĩmwĩrĩ rĩu mũtongoe ũcio korwo mwĩrĩ rĩ wĩigana mũtongoe naguo mũtongoe wĩigane mwĩrĩ rĩ nyamũ ĩno gũtirĩ kũndũ ĩtangĩthiĩ koguo our economy will be vibrant na mwarimũ ũcio nĩ mũũgĩ na rĩu nĩgetha mũtongoe ũyũ nyihanyihia ũigane haha rĩ no nginya tũgucie andũ arĩa no mũhaka tũmagucie tũkũmagucia nakĩ maheo programs njega na nĩ thengiũ mũno Uhuru wa Kenyatta tondũ nĩ aratũhingũrĩire Huduma Center Huduma Center ndĩtũkuga atĩa atĩ niĩ ngenda kũhingũra kabiacara gakwa ngũguthũka harĩa Huduma Center karejista biacara yakwa ngenda maratathi ngathiĩ kũruta wĩra ngenda kĩbandĩ gĩakwa nĩkĩora ngũguthũka hau ngenda ka passport nĩgetha nguthũke Dubai ngũguthũka hau na ngaheo na ihenya nĩgetha ũthii wa na mbere wĩke atĩa ũthiĩ na mbere rĩu nĩ twagĩa na interest rate cia thĩ nake akaguthũka bengi akoya tũbeca ageka biacara nĩ kũmathondekera system iria ikũhota gwĩka atĩa kũruta wĩra akorwo nĩ ũrĩmi
ni tona maundu maria thirikari etwikire ako ne thitima igaturehera thitima kundu guothe nigetha ikonde kaundu urenda gwika ugeka na ihenya taru ngithikiriria radio irakwira angikorwo urenda gucenjia kuma single phase thitima yaku wikire 3 phase ona ndurauma gwaku ukoya thimu ugakanya magoka magagwikirira ona ndukuriha o biro ini ugeka atia ni urikagirirwo ukagura kamacini warucio tiri uthigaga na guoko ri ugakira macini ya kiria neguo regio mushimo hihi mifango ya thutha-ini ria wena ni iriku in terms of mawatho ndina watho ngiratungana ni urathie through committee na watho no wagututeithia tuhote guthomithia anake na airitu aitu through ma college tondu through university ni turire etagwo higher education loans board no agikorwo mundu arathie polytechnic agikorwo mundu arathie college aiko mundu athi kura gutakahea no degree tutiri system jega ya kuhota kurihira anake acio aitu na iritu acio aitu thukuru ni turi nyamu itagwo National Industrial Training Authority na ni hari mikakati ikiritwo ya guteithagiriria kuriha no tiga hihi makambuni maria manene mahotaga guthie through mikakati iyo tukambuni tutu nini tutihotaga na no muhaka tumaringiririe na tumatindikiririe nigetha mahote nigetha niga kambuni karia gwa kanini ndina kori ngahota gukorwo ndathomiria na keri uri ungi wina kambuni kanini agathomithia nake yake atatu tweka uguo ni harambe ya guthomithia tukugia na andu mena githomo koguo wathore ndiratunga ni wa kugeria ku make sure umenye bururi witu right now tutirarai ati na makambuni mau manene makono mo mewa kapururi tukwenda wako tukambuni tutu tunini no na tutu kambuni tutu ni twetagwo SME magithondeka magiaka bururi ri no makona maika magithomithagia andu acio marahuthira koguo ni ndiratunga watho wa National Industrial Training Authority wa kumekaga sure tukambuni tutu nini ni marariha mbeca ya magiru ni kuriha thini wa thirikari tondu magiru ni kurihira o mundu wandikitwo ni agiru gukorwo akihirwo ciringi 50 thini wa National Industrial Training Authority nawe wariha ni ukaheo hinya wa guthomithia mundu waku kana secretary gutwara college kana mundu waku technical gutwara Kenya Polytechnic kana kuria kungi agathomithio nigetha akagia na ujuzi arute wira ucio arutaga watho ucio ndungite already ni uthite makinya meri na ndina mwihoko ati tukurikia Thank you muno na asante Mheshimiwa Jude meciria mega maundu mega ideas njega cia kabururi mwagirwo ko muri abunge atheri mahana tawe thini wa bunge no taturi atiriri macio ni maoni makamau utetino wa bata hari utonga wa bururi utetino wa bata ari kunyitira biashara icuga nini rera ria ki uteti urona rihana te thini wa bururi wa Kenya ini ndona rera ririega tondu agikorwo Jubilee government ni yaruta wira uria yatwirire ri ni rahota gutimiza maundu maria ugire ri ni njui kwina inegana riuma mwena uria nui mburi yarwani uri yanagia nginya na mahutikanu na ndikikera gwika atia ndingakwania no kiria kiuru ni yani igiria iringi ciike atia na kuaga kianagia ekuaga kianagia koguo ri tutingithikiriria rwani uru tukuga maitho inegana ria ciura tutigiragia ng'ombe ciike atia inywe mai tuthio na mbere na wiro thina na mbere wika atia urutwo kema kia Jubilee ndikira launchirwo na ni tutukirija ati kema kiu nikio gutwara na mbere na ndiraikira muno tondu taru ngirora andu aku maikambaini tutikoretwo tunyitanire nao kiuteti no ru ni monete na ni mandekire makauga atiriri twatura njira miaka 10 na ti njira turatwarirwo ni mundu ni ugetwara ku kauga Johari uri tayari maturite miaka 10 njera no ru ni maronire ono mena cabi ya kwiruta njera yo na ni mokite na ni gucokia ngatho tondu ni mayukitio na njira ria yagirire andu a Western Kenya ni ona nao ni mokite na magoka na njira njega Mombatha coast na ono maroka kuga atiriri ni kurikitie kuonekana atiri tunginyitanira na tunyitanire wega thini wa Jubilee urora tugagiragia kugata wa 50+1 tuko tukiambilia wa 70+1 tuko tuina kuria mbere naguo Thank you muno Mheshimiwa Jude Jomo no nyende kuririkania wananchi nitwahetukirie watho wa nomination na tondu nomination andu matitikagira kumira niga moria atiri nomination niga tangatho andu maumire tondu nomination is very very important tungia kumira nomination candidate waku uria wendete ndagathie through tondu ucio ngi no ke a influence na tuke no kuingira maririkania uguo ri na ndi maririkania atiri wathi kuya roni umenya na ukariha na roni rwenda ugithikuya ndukauga ati interest iri uthiwoe ukimenyaga uria wathie gwika na mbeca icio bona ni horo cio waku no nyenda gwikira mukonde tondu ria turaikurukia interest ti ati ni turenda kuhinyiriria bengi
turenda bengi mathondeke baita yao na matigirie mwananchi baita yake. In fact ni gira kigegania muno ni kuona andu aingi muno riu mathite thiini wa mabengi nigetha bengi ci maintain o billion iria cirathondekaga no na ithuĩ tũgĩthondekaga billion citu gũkũ macinani. Reke ngwendagĩtie Mheshimiwa Jude Jomo ũkiuga ũhoro warĩria andũ akwa Kiambu. Ni andũ a Kiambu wa mbere nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa tũikarĩte tũnyitanĩire no thii wa na mbere ũrĩa tũhotete gũkorwo twĩnaguo nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere. Na kĩrĩa ingĩmũria nĩ mũthenya wa Jumamothi mweri 15 kũrĩa Ndumberi thaa 8 mũgoka tũnyitanĩre tũrĩ ithuothe hamwe tũcokerie Ngai ngatho na tutiramũcokeria Ngai ngatho aitwa nĩ tũrĩkĩtie wĩra turamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa hau atũkinyĩtie na harĩa hangĩ gũtũkinyia no tũkũmũcokeria ngatho o twathiĩ kinya tũkamũcokeria ngatho nĩgetha ona rĩrĩa tũgakinya tũrakora tũragũthiĩ tũgakora tũmũcokerie ngatho cia kũigana tondũ Ngai na no gagio nĩ gũcokerio ngatho. Nĩ thengio mũno mũgoka mũke kwa wĩingĩ nĩgetha tũkenanĩre hamwe na tũgoce twĩ hamwe. Asante sana. Thengio mũno. Thengio mũno. Ũcio nĩ mũmbunge wa Kiambu Town Mheshimiwa Jude Jomo. Tũkaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti na wonjoria nĩ ararutire wĩra bata mũno wĩra ũkenereirwo nĩ andũ aingĩ wĩra wa gũtũma mabengi manyihanyihie mbeca iria matũrĩhagia cia marũni na no akĩigua ũhoro wa ngasi no ararora na maũndũ mangĩ maingĩ gũthiĩ na mbere akĩroraga. Niĩ njugaga mũndũ eka wega nĩwe weika na weka ũru nĩwe weika na mũndũ weka wega nĩerwo nĩ eka wega nĩ acokerio ngatho ti kũhũrwo hĩndĩ ciothe na iboko. Iga rĩrĩ rĩa thaigire Njoroge wa Gĩrĩnji aranjĩra mekorwo na ndagĩtarĩ Justus Gatia makĩrora ũhoro wa kansa ya nyũngũ ya mwana kana mĩrimũ ya kansa ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgũmĩra atumia. Ririkana mweri wothe tũrarongoreria mũrimũ wa kansa nĩkĩo ũrona twĩkĩrĩte kanyamũ gaka karangi ũyũ ndiramenya nĩ rangi ũrĩkũ no njĩrirwo kanyamũ tũtũ nĩ gwĩkĩrwo twĩkĩragwo. Gacari wa Banita nĩ aroka nigetha atũringithĩrie nyĩmbo ciganona na tũkĩmũmenya makĩria. Niĩ ndigĩte ndĩ gũkũ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no ũrĩa Pabes